Moteto Oragi, ngathĩti-inĩ. Thaicũ nĩ magatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri ithano mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ kĩroko gĩkĩ ngĩambĩrĩria na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard. Another killing, mwanake ũngĩ oro mwethĩ rĩu nĩ arĩkĩtie kũragwo. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa kĩeha, ũhoro wa kũmakania, agaka no kaũndũ kangĩ ga kũrara kandũ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maya. Ũkaigua mwanake nĩ anyitwo nĩ borithi, nĩ atwarwo Thero, kũrĩa Thero nĩ acoka atharĩkĩrwo, nĩ ahũrwo, nĩ oragwo. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩrekĩkĩire mwanake wa mĩaka 19 ũretwo Eric Otieno akoragwo agĩtwarithia nduthi, anyitirwo no ũndũ wa tũmahĩtia tũnini tu twa nduthi, agĩcoka kũhingĩrwo kũrĩa borithi-inĩ ya Mũthaiga. Gũkũ nĩkuo acokire kũhũrwo, andũ ao mathire kũmũkora ahũrĩtwo agatigĩrio o kamuoyo ka ngũkũ. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kĩeha no kĩũndũ oro kĩngĩ kĩa njũragano itabanĩtio nĩ abitha arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmenyerera mũingĩ. Ndiũĩ na atia kũragĩria na mbere to maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Why Uhuru's Azimio plan faces resistance. Ngathĩti nĩ raiga atĩ mũbango wa Uhuru Kenyatta wa kũrirũkia mũngano wa Azimio rĩu nĩ wambĩrĩirie gũtũngio ũregani. Ũratũngio ũregani nĩ amwe arĩa matarĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ maroiga kĩũndũ gĩkĩ no kĩage gũkinyanĩra, no thĩna ũrĩa ũkĩrĩ ho mũnene nĩ atĩ nginya o andũ amwe arĩa makoragwo kĩama-inĩ kĩa Uhuru Kenyatta, kĩama kĩa Jubilee, onao nĩ mambĩrĩirie gũtũngia mũbango ũyũ ũregani. Ũmwe wa arĩa maroneka makĩregana na mũbango ũyũ nĩ Jeremiah Kioni. Kioni nĩ aroiga mũbango ũyũ kana Azimio ĩrarirũkio nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma tũkorwo na ihenya rĩa kũmĩrirũkia. Na ona andũ makoiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũhithania nĩgetha Kalonzo Musyoka acoke gũtuĩka nĩ ekwambatĩrio, na nĩkĩo maũndũ macio mambĩrĩire kũgĩa na nganja na magagĩcoka kũgĩa na ngucanio. Rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Ruto governing or campaigning. Ngathĩti nĩ kũria roria kĩũria President William Ruto nĩ wĩra ararutĩra mũingĩ kana nĩ campaign. Ũririkane President nĩ aroigĩte atĩ ona ndirĩ ndĩrambĩrĩria campaign ona mwanya ona ndĩ ngari igũrũ, niĩ ti campaign ndĩreka, ndirĩ ndĩrambia campaign. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrambĩrĩria campaign arĩa mũng'ethanĩro nĩ marĩcoka kũngunda manjathimũre. Ona nĩ aroigĩte nĩ ihinda ndĩmahete nĩgetha makorwo makĩgangara oro hanini, nĩ ngũka nĩgetha njemanie nao, niĩ ndĩ wĩra-inĩ. No hena kĩũria haha kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily, nĩ wĩra kana nĩ campaign? Maũndũ mahana toguo ngathĩti-inĩ. Kenyambĩrĩrie na gũtarĩria na gũtambũrũkia maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Na tũrĩ o hau mũrĩmi ngenda gũkwarĩria tondũ no nyende ũkorwo wĩna umithio ũrĩmi-inĩ waku, mahiũ maku makorwo mena afya, nawe ũkorwo ũgĩthondeka baida wega, na irio iria ũgũkorwo ũkĩhe mahiũ maku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Hatwenda gũkwĩra ũhoro wa irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds. Nĩ irio thondeketwo nĩ ataaramu kuma gwa kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia ngũkũ, irio cia ng'ombe, mena irio cia ngũrwe, na wahe mahiũ maku irio ici gũtarĩ nganja, mahiũ maku mekũgĩa na afya na ũthondeke baida. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, uga we nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda kũgũra, ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds tondũ ĩno nĩyo thiri yaku. Wenda gũthondeka baida, wenda kũgũra mũtu mena mũtu mwega mũno wa ngano na wa ngima wĩtagwo wa Nice Extra Premium, we wendete mũcere wa Pishori Original, mũcere wa wĩtagwo wa Nice Pure Pishori, na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa mĩkawa yao harĩa hetagwo Nice Digital City, handũ hega mũno ha gwĩka shopping, ha kũrarĩrĩra na handũ ha kũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu. Ngathĩti ya The Standard. Mwanake o ũngĩ kũragwo, muoyo o ũngĩ mwĩthĩ gũitĩrĩrwo thĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha. Mwanake wetagwo Eric Otieno nĩ mwanake wa mĩaka 19, oimire mũciĩ muoyo agĩthiĩ ithũkũma, no ndacokire gũcoka rĩngĩ kwao tondũ nĩ acokire kũragwo. Otieno arĩ mũtwarithia wa bodaboda, no nĩ acokire kũnyitwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa mahĩtia mahũthũ ma kawaida marĩa makoragwo me ma barabara. Na mũndũ wanyitĩtwo nĩ ũndũ wa tũmahĩtia tũnini o ndagwetanire tũmahĩtia twa barabara. Kuma hau ndacokire kuonekana rĩngĩ arĩ muoyo, kana ona akĩoneka nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo muoyo wake, nĩ kũhana wahanaga nĩ gũthirĩrĩkĩra ũrathirĩrĩkĩra. Family yacokire gwĩtĩrwo mũndũ mũthũkangu nĩ ũndũ wa kũhũrwo, na ona magĩthiĩ mũndũ ũyũ ndahotaga kũrũgama, na mũndũ ũyũ nĩtetereire one andũ arĩa mũico tondũ andũ makinya mamuoya no gũcoka acokire gũtuĩkana no gũkua akuire. Ũthuthuria wa postmortem nĩ wonanĩtie atĩ Otieno nĩ kũhũrwo arahũrĩtwo na kĩndũ ta njũgũma, kana akahũrwo hihi na kĩndũ gĩtuta cuma, kĩndũ gĩtegũtema, akĩhũrwo mũno, akĩgĩa nguraro cia na thĩinĩ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩracokire kũmũraga. Boi mwana ũngĩ wene nĩ acoka kũragĩrwo thero-inĩ cia borithi. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wa kĩeha wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
Uyu ni mwanake ungi mwithe ucemanitie na gikuo moko-ini ma andu aria mabati gukorwo makimurora kana aria mabati gukorwo makimurangira. Mwanake uyu aretwo Eric Otieno, mwanake wanyitirwo ni borithi aria macokire kumuhura na makimuhura ta nyamu ya thi. Otieno mwanake wa miaka 19 arari mutwarithia wa bodaboda anyitirwo ni borithi ni undu wa mahitia ma kawaida na agicoka gutwarwo borithi-ini ya Muthaiga. Kwao ni kuria mwena wa Mathare anyitirwo muthenya wa Jumamothi na anyitirwo barabara ya Thika Road ni abitha a Muthaiga Police Station na guku nokuo acokire guthie kuhingirwo. Family yake ni acokire kuhurirwo thimu kwirwo mamugire muthenya wa Sunday. No na magikinya makorire uyu ti mundu maritwo magire ni tameragwo magire mundu nigetha atoke atwikanire moko-ini mao tondu Otieno ni areketie kuhurwo bara yari ndito muno na bara yacokete kumutigana nguraro imwe ciacokire gutwika nicio cia muraga na kuratwika ona hindi ya family macokire gutwika ni mamuoya mundu uyu ndaikarire no gukua akuire muthenya uyu ungi muthenya wa Jumatatu tondu Otieno yari thibitari ni wa mama Margaret Uhuru Kenyatta Hospital mwanake uyu guku nokuo acokire gukwira. Otieno gukoibuka ati ahurirwo thero bara yari ndito na ino ni bara ya mutigite ona atekota kurugama ahuritwo akaremwo ni kurugama. Family ikimuoya ni akayaga na koiga woida tondu ni ahuritwo ihura ritari ihuthu akahurwo nda na njuguma. Postmortem ni acokire gwikirwo othibitarĩ ndagweta ona postmortem ĩno ĩrekirwo muthenya wa ira na ĩrekĩtwo ni pathologist wa gĩthirikari gukoneka Otieno arakuire nĩ ũndũ wa kura thakame muno na kwĩra thakame na thĩinĩ. Ũguo oigaga ndani ma postmortem nĩracokire kuonania atĩ Otieno arahũrĩtwo nda nginya mara magatũmũka na magacoka gũita thakame na njĩra nene muno. Arahũrĩtwo bara nditũ nda o nginya rwariũngũ rwake rũgatarũkanga akahũrwo nda mara magatũmũka akahũrwo nda nginya rwariũngũ rwake rũgatarũkanga. Thakame nayo ni iraitĩkĩte muno nda tondu agĩũka kũrorwo uthuthuria wa postmortem ũgwĩkĩka arakorirwo ena lita 2 cia thakame. Ĩno nĩ thakame ĩrĩa iraitĩkĩte nda koguo nda ĩrakorirwo ena lita 2 cia thakame kuga ũyũ nĩ mũndũ wahũrĩtwo bara nditũ na agacoka akahũrwo bara ndaihu. Arĩa mamũhũrĩte matiamũhũraga nĩgetha mamũtigie, aya nĩ andũ mamũhũrĩte bara ĩrĩa ĩtagwo ya kĩũrago. Family yake nĩ ĩroiga atĩ Otieno anyitirwo thitĩnji ya KCA University, haha nĩ harĩa arutagĩra wĩra, haha nĩho arakoretwo agĩkuĩra. Haha ngathĩti ĩno raiga nĩ handũ borithi mohagiria atwaria bodaboda mohagiria atwaria nduthi haha nĩgetha arĩa megwĩkorwo magĩka wrong turn manyitwo. Otieno akĩnyitirwo nĩ ũndũ wa ihĩtia ta rĩrĩ rĩa wrong turn. Ndeto cia ngathĩti nĩ roiga atĩ abithaa arĩa manyita nduthi handũ haha nĩ macokaga gũciĩtia mahaki nĩgetha nduthi ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũrekererio. Ũguo na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga abithaa maikare haha mohetie nduthi ĩgĩka wrong turn, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa mahaki. Mahaki nĩmo matũmaga borithi maikare haha mohetie nduthi. Mũrũ wa nyina na Otieno nĩ aroiga atĩ ũtukũ ũcio Otieno anyitirwo nĩ acokire kũmahũrĩra thimũ akĩmera nĩ anyitirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma barabara na atĩ nĩ aretio ciringi 10,000. Otieno no kũratuĩka nĩ arĩte mũrũ wa nyina mbeca ciethwo na ihenya tondu oigaga nĩ arĩ na ruo na oigaga ena ruo tondu nĩ arĩkĩtie kũhũrwo bara nditũ. Brother yake arĩtwo Arnold Otieno ũrĩa nĩ mũnyinyi kũmũkĩra nĩ aroiga atĩ hwaĩ-inĩ oro ũcio we nĩ acokire kuoya magũrũ nĩgetha akamũrore kũrĩa borithi na atĩ borithi nĩ magiragia amuone tondu nĩ mamenyaga Otieno nĩ arĩkĩtie kũhũrwo bara nene. Ndeto nĩ iroiga atĩ Arnold uyu munyinyi komokera we ni acokire gukinyiriria akiuga no nginya one mũrũ wa nyina uyu witagwo Otieno nahe oiga no nginya amuone niguo Otieno etirwo na onetwo ndahotaga kurugama ati athire akurumite no na akurumite ni ahotire kwaria na mũrũ wa nyina na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya gukihira mĩario. Ni mũndũ na otahotaga kurugama ndahotaga nginya kwaria koguo arĩtie na mũrũ wa nyina na njĩra ya gukihira mĩario. Niguo atierire mũrũ wa nyina ati ni kuhurwo ahurĩtwo na thimbo akahurwo na njũgũmanda ni borithi na agĩcoka kuga ena ruo runene muno. Ũguo borithi aya agũrũki aya tũngiuga borithi agi mũcamo mecirĩtie kũmũhũra nda na njũgũma ati nĩ kwegega gũkĩra kũmũhũra mũtwe, no macokire kũmũhũra na njũgũma nyingĩ cia hinya nda makĩmũhũra nginya rungu rwa mbaru magĩtarũra mara magĩtarũra nginya rwariũngũ. Arnold nĩ aroiga atĩ arĩ o hau nĩ acokete kũigua mũborithi ũmwe mũtumia agĩtia ngari ĩrĩa oigaga nĩ ya gũtwara Otieno thibitarĩ na agakegeria kuga atĩ nĩ kũnyitĩka anyitĩka. Koguo ũyũ nĩ mũborithi wetagia kwa ngari akoiga ati Otieno ni kunyitĩka anyitaga endaga kuonania Otieno ni ta kũrwara arwara oro rimwe arĩ thero. Na Arnold akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ onire atĩ borithi nĩ mabangĩte gũkorwo makĩmũhanyũkia thibitarĩ nĩgetha makorwo makĩhithania mehia ma atĩ nĩo mamũhũra. Mũnyaka Otieno ũyũ one na ruo rũrũ ruothe nĩ ahotaga gũcokera na akoiga wega akoiga nĩ borithi mamũhũrĩte na mamũhũrĩte na ndotono na mamũhũrĩte nda mamũkometie na igũrũ mamũmbanĩire. Arnold we aroiga nĩ ainũkire tondu ndakĩrĩ na ciringi 10,000 ici cietagio
magithie magietha mbeca kuri andu aria othe moe aya ti andu mane na mbeca ciacokire kuigana muthenya wa Sunday mathaa ma hwaini mbeca ciigana niguo macokire kwanyoka borithi nigetha makagire mundu wao na mendaga kumugira nigetha mamuhanyukie thibitari hindi ino macokire kuoya mundu wao ni mathaa ma utuku muthenya wa Sunday uguo aya ni andu methete mbeca muthenya wothe wa Sunday macindite magicietha macokire guciona hwaini macokire kuneo mundu wao utuku thaa ithano kuringana na mwari wa nyina uretwo Immaculate Atieno na ati ihenya makioya mundu nigetha mamutengere thibitari hindi ino makimuoya uyu muru wa nyina ari mundu wari muru muno ari mundu mwihire magikinya macokire kwirwo mundu wao ndariho makiro Otieno ni arikitie gukua family ino ine kiha matiramenya ni nako maroiga matire maraheo horo ni kigwathire no Otieno munyaka ni aritia kuiga uria huritwo na thibu na kuhurwo na njugumada no ri borithi muthaiga maroiga ati Otieno ndanyititwo ni undu wa mahitia ma barabara ati Otieno anyititwo tondu hewe kinae afangaga gwika ndekite maroiga mamunyitite na kumuhura uguo wothe ati tondu he kiundu afangaga kiundu kiria atekite family ino ikire na kieha maroiga mwana wao ni amora oro uguo makoiga kihoto kiao no ungihota gukinyaniria no muoyo ungi mwithi worira moko-ini ma borithi o maundu maria makoretwo makionekana ihinda-ini ro riu ekwirwa gere ni mareketie kunyitwo magikuruhanio na njuragano ya Dr. Victoria Mutiso na kuratwika riu aria othe manyititwo ni megwikorwo makiigwo Kenya kahinda-ini ga thikũ 14 nigetha uthuthuria ukorwo kirikirira ni kuga aria othe manyititwo riu ni makinyite andu ana umwe waya manyititwo aretwo Nelson Makararu na kuratwika kana gugekwirwo niwe warathite Dr. Mutiso ririkana kurathwarathitwo arathirwo guku Nairobi ahuritwo rithathinya uyu aretwo Makararu kuratwika niwe urekwirwo niwe wari na mushinga niwe wacokire kurathukia rithathi iria cioragire Dr. Mutiso aya eri manyititwo ni kurerwo ni njangiri njehu na ni marakuruhanio na maundu mangi ma uici wa uhuthiri wa matharaita kuratwika ni maiyite ngari kuratwika maiyite ngari inya muthemba wa Range Rover makaiya Toyota Prado makaiya Toyota Pickup na makaiya ngari muthemba wa Toyota Corolla na cira uyu ugagithikiririo mweri 29 mweri-ini wa kanana ngithie na mbere na maria me ngatheti-ini ino ya The Standard na ngicoka oro ringi kuria igoti-ini kuratindire drama igoti-ini hindi ria MP wa mukuru-ini wetagwo John Kagucia akinyagio igoti-ini kuria rathitangwo na thitango cia miario irero ni miario ya rumena na miario ya ucogeri ni kurarutitwo order igiri cia igoti imwe na ici ni order irarutitwo cia kuga uyu Kagucia nabati gukorwo akirekererio na bodi no ona kwina order icio igiri cia igoti ni arathire na mbere na kuhingirwo na nikio kurari na wagagu igoti-ini kuragia na ngucanio kuragia na madrama wagagu ni uracokete kureneha gwitwika ati Kagucia ndaroneka na kuratwika ungirario undu muhuthu undu uria witagwo wa routine no maundu ni maracokire kwigucia muno o ta Kagucia uguo ritwa riake riroiga Kagucia rari akinyio mbere ya mucirithania witagwo Teresia Nyangena na handu ha uguo kuratwika ni kwagia na ngucanio nene cia kiwatho na kuragia na ndugamano nene na Kagucia agiyethwo gugitwika ati ni oimite igoti-ini atahetwo rutha kana atarekereirio ni igoti ni kuratwikite uguo ati ni oima igoti-ini kana ni oima agicokio thero no kuracoka gutika ati ni oima igoti-ini atahetwo rutha rwa kurekererio ni igoti Kagucia rakinyitwo igoti-ini mathaa ma thita cia miaraho ni undu wa gutwika ati ni aritie miario ya ucogeri gutwikaga maya ni mahitia ekiire mucemanio wari wa giuteti kuria mwena wa Narumoro ni Kieni Nyeri County no Kagucia ona athomero thitango ndanahota gucicokia tondu wakiri yake ni maracokire gukirira thitango icio makiuria kana ni nginyaniru kiwatho na muno makoiga ati igoti ria mbere kurani ati kwina order o urutitwo ni igoti na order icio igiri thirikari ni yagite gucihingia kana thirikari ni ngatheirie order icio igiri cia magoti oho wakiria Kagucia ni maroigaga ati igoti ria Milimani ritirari na kiria gitagwo territorial jurisdiction kana ritire na hinya wa guthikiriria mahitia maya tondu maya ni maundu maracoka gutwika ati kana mahitia maratwika mekekeire kuria mwena wa Kieni Nyeri County atetia mung'ethaniro matongoretio ni John Methu na Jerry Maina wa kuria mwena wa Kirinyaga ni marathiete guku igoti-ini nigetha makorwo makionania unyitaniri na mundu umwe wao witagwo Kagucia ngatheti na gatariria na mawakiri kiheri matongoretio ni Ndegwa Njiro ungi witagwo Kirago wa Thuta na Lawrence Karanja wa Thuta ni aroigite ati gutire mahitia Kagucia ekite ati na atwarithitio mutaratara uyu wa magoti ni undu wa itumi cia giciasa na ati thirikari irageria gutua ati kumibinga riu ni undu ungicoka gutuo ni undu wa wikinae ni maroigite uri Kagucia araire heho-ini kuria thero thiko igiri ni undu wa ihitia riria maroigaga ati ni ihitia ihuthu tondu na mundu angioho ndangikiria kiho kia mieri 6
3 na korone fine ino ni fine ihuthu ota ya ciringi 5,000 no maroigite uria muthenya wa Sunday Kagucia arairest thina wa studio cia session cia Royal Media ni undu wa kumenya ati njani etereirwo ni Subaru Kiheri ngathiti rega 30 ndikana cia gitite 30 ati Subaru ta 30 iria ciari na andu mehumbikanitie uthio acokire kunyitwo muthenya uyu ungi mathaa ma kiroko Jumatatu Kagucia ni kuratwika ati ni agiririo kwaria na wakiri yake na oda ya igoti igicoka kurutirwo igoti ria Kiambu ya kuga Kagucia aheo bodi na areko arie na mawakiri ake na oda egete ya acokire kurutirwo igoti nene ria kuria Milimani no gwatwika ati oda icio ciothe ni ciagire guteo ni mwena wa githirikari bodi ya mbere yari ya ciringi 100 ni mwe bodi ya kere yari ya ciringi 500 Ndegwa Njiru no urafigite Kagucia gucokia thitango na aroigite matikureka mundu wa acokia thitango o riria matehetwo kanya meta mawakiri egagukorwo makemwe mataro maria magirire makiwatho ta uria article 49 ya gatiba igitariirie Njiru ni aroigite igoti ria Milimani ritire na hinya wa guthikiriria cira uyu tondu ati ni kurerwo mahitia maria mekekire kuria Kieni mwena wa Nyeri ogwa koiga uyu ni cira obati gukorwo utwaritwo o kuria mahitia magikekeire kuria mwena wa Nyeri no he kiuria kiroimirite kingi kinene kirarehetwo ni wakiri witagwo Karanja aroritie Kagucia ni arerwo ni aheanite mikana no uyu ahete mikana ararumite no uyu witagwo Kasongo oho Karanja ni aroigite ati arora kiria kirandikitwo iratathi-ini ria thitango na kiria kiratwika ati Kagucia nikio atamukite akiaria miario koiga maya ni maundu meri maronekaga mataringaine ni maundu meri maronekaga me tofauti na Karanja ni aregaga iratathi ria thitango rirandikitwo maundu matariho uguo na Kagucia ndangirahotire gukorwo agitaukwo thitango iria arehereirio tondu ararehereirio thitango itaricio mawakiri ya Kagucia no maroigite DPP ndabati gukorwo akiheo kanya ga kwariria igoti tondu arathiete mbere ya igoti na moko mena giko tondu thirikari mbere yo ni iraregete gutea oda igiri cia magoti oro maya ndungithie igoti kuga igoti riguthikiriria agekowe no wonanitie kinyararo na igoti o riri uretha uteithio wari ici nicio ngucanio iria iracokete guceca muno kuri igoti-ini kweha muno Nerio wakiria Kagucia maroritie kana Kagucia ni arekereirio na bodi tondu igoti nene ndoiganire aheanite bodi ya ciringi 500 no jaji ni aracoketie koiga aca ati Kagucio aracokio ro kinya no wakiri maracoka na kuheherera Kagucia maramwira ati ni arekia kurekererio na bodi kindu ta thaa 8 na ndagika 13 Kagucia ni gwaroimire igoti-ini arathie nginya nja kuri arakorire anu nake mamwetereire mena mitho ni maronekire makiingira ngari muthemba wa Prado kumbe kule igoti-ini aratigirwo agietho nigetha akorwo agicokio thero ndanagicokio thero na cira uyu racoka igoti-ini rucine ruru maundu ma drama nene maria maronekanire igoti-ini muthenya wa ira getithia ni gucoka na magi maria me ngatheti-ini no ya The Standard no nguririkanie thoko ino ni tuhingurite thoko nigetha wingireho ugure kiria ukwenda guku kwina indo cia magegania kwina mitambo ya sora kwina nginyagia mariri kwina ite kwina thimu kwina ma TV kwina matangi ma mai kwina mitambo ya irrigation kwina indo nyingi muno thogora haha niwe wiyamuragira na nigetha wingire thoko-ini urahinya *420# mundu wakurajiga iguru ati nduri onaki ndiri gunathia gwithambira na macumbi aiga kuiga iguru ki kathari kuingira ndaingirire soko faster ngiigwatire kahorinde muthuri yani umenyaga tu maundu twega na ndungunyagira i ni njugaga murithi ni akwirire riria agurire ng'ombe aiya ng'ombe agurire kwa soko faster onawe riu no wigurire kiria ungienda gwa soko faster ta smartphone TV solar ugie mbeca cia kwanjĩrĩria biashara school fees na indo ingĩ nyingĩ na uĩ atia thogora no ũrĩa ungienda we ukuhinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũrĩa ungienda kũgũra naguo na good news ni atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid. Niuracaria handu hega ha gukenera na family yaku karibu The Mark Hotel guku noku ukenagira luxurious accommodation conference facilities swimming pool na motungata mangi maingi nige ukagia mweke wa gwika shopping ku The Mark supermarket kumenya maingi megie The Mark Hotel nitukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thwita mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi angikorwo ni uratwarithia biashara na mbere kana kumiukiria ona kana kumitwara gikiro kiu kingi no wikiri uguo na Equity SME Banking guku ukwamukira kihonia githondeketwo guteithia biashara yaku yukire na confidence kumenya maingi megie Equity SME Banking ni umubiririo nginya wa gatano tukira hukana gatonyi wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi ni vinashara na ndagika 52 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra
ndugetekere ruo rurugamie mihango yaku ya o muthenya. Wegwatere dawa iri na hinya wa kuhurana na ruo maita matatu ukiringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra ni kihonia kaimana, kihonia kia na ihenya na gia kwihokeka. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Kameme kau kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Tutikoina thaa icio ũguo twambe tũcoke ngathĩti-inĩ thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka mũgwanja itanacoka ngathĩti-inĩ. Origine ndenda gũkũririkania na gũkũmenyithia we ũtaiguĩte ndeto ĩno. Mũrĩmi we wĩna ngũkũ, we wĩna ng'ombe, we wĩna ngũrwe, thiri ya gũthondeka baida na thiri ya gũkorwo wĩna mahiũ mena afya ĩrĩa yagĩrĩire no kũhũthĩra irio iria ciagĩrĩire, na irio iria ciagĩrĩire nĩ irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds ithondeketwo nĩ ataaramu kuma gwa kambuni ya Nice Mwea. Mena irio njega mũno iria mathondekete na ũtaaramu wa kĩmabũrũri, international quality, international standards. Wahũthĩra irio ici gũtirĩ nganja nĩ ũrĩkoragwo na gĩkeno tondũ mahiũ maku matikũrwara nĩ megũkorwo mena afya na ũthondeke baida, na haha niho hegũgĩkorwo harĩ ũguni waku we mũrĩmi. Koguo wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, wĩte irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ũririkane no magũthondekeire mũtu mwega wa ngano na wa ngima, mũtu wĩtagwo wa Nice Extra Premium. Nĩo makũreheire mũcere wa Pishori Original Nice Pure Pishori. Na harĩa Nice Digital City, haha nĩ handũ hega mũno, handũ ũngĩthiĩ ũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu wĩ thabarĩ-inĩ. Ingĩra haha wĩke shopping yaku na supermarket na kinyũro kĩa maguta, we ũretha handũ ũngĩhanyũkia family yaku, ciana ikene icuhe, ona kana mwĩkĩre mũcemanio wa kambuni na gĩkundi kĩanyu. Handũ nĩ Nice Digital City harĩa mwena wa Mwea. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Kwena njatũkano nene mũno ciambĩrĩirie kuonekana thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Gachagua mũthenya wa ira agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ aruna ake arĩa matũire nao gũkũ kwa mũng'ethanĩro. Gachagua nĩ arerwo atĩ nĩ arahũthia ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro ũguo atĩ nĩ aracoka kuoneka karĩ we mũhĩnga harĩ mĩbango ya ũnyitanĩri wa mũng'ethanĩro. Haha arĩa maranyitanĩire gũkorwo magĩũkĩrĩra na gũkũmithia Gachagua nĩ hamwe na Peter Munya wa kĩama gĩa PNU, Justin Muturi o nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DP, na hena Rene Kivuti. Rene Kivuti nĩ ũtongoragia kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mbathi. Rĩu othe nĩ maraigaga Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmahe gĩtĩo, na makoiga one Munyoro oigĩte Gachagua ona nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ na discipline, na Muturi nĩ aroigĩte Gachagua ena ũhinga. Hĩndĩ aroiga atĩ ciama ici ingĩ nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩkũnjwo nĩgetha maingĩre kĩama-inĩ kĩa DCP. O ĩrĩa Gachagua nĩ aroiga atĩ andũ arĩa maracoka moimĩte kĩama kana arĩa marora, arĩa marahutatĩra kĩama kĩa UDA atĩ nĩ megwĩkorwo makĩamũkĩrwo. Gachagua arokĩrĩrwo nĩ kuuga atĩ ciama nini ikũnjwo manyitanĩre thĩinĩ wa DCP. Rĩu Munya, Kivuti na Muturi makoiga nĩ kũhũthio marahũthio na nĩ kũhe gĩtĩo mataraheo nĩ Gachagua. Ona nĩ marakinyire handũ ha kwĩra Gachagua atige gwĩtua tarĩ mũthamaki wa kĩrĩma gĩtirĩ na mũthamaki wakĩo. Macio magĩkĩka manjatũkano kũrĩa mũng'ethanĩro na mbara ũrĩa ũroiga nĩ mũng'ethanĩro ũroiga atĩ nĩ wenda kũinũkia President William Ruto. Magĩthiĩ na mbere na kũhũrana. We President William Ruto nĩ kũroneka no gwĩbanga arebanga. President Ruto nĩ ararĩ gũkũ Nairobi kũrĩa aracemanĩtie na athuri a matũra na aracoka kũmahe ciĩranĩro nene na ciĩranĩro thaka. Athuri a matũra nĩ marereirwo mbeca, makerwo nĩ mekũheo thimũ na makerwo nĩ mekũheo cover ya ũrigiti. President arageria kuha elders 1,600. Aya nĩ arĩa makorwo magĩtungata ta elders bũrũri-inĩ 106,000. Na aramerera mbeca na akamerera iheo ingĩ nene na kũmacokeria ngatho, akĩmeraga nĩ andũ a bata mũno na koiga athuri aya matũra nĩ andũ a bata guoka nĩ maũndũ ma mobilization, nĩ andũ a bata guoka nĩ ũndũ wa kana nĩ ũhoro wa ũcokanĩrĩria wa andũ kũrĩa icagi-inĩ, na gũkoneka ũyũ nĩ mũbango ũrĩa president enaguo arenda kuha aya metagwo elders, aya anene kana athuri a matũra nĩgetha makamũteithĩrĩria gũkorwo magĩcokereria andũ na kũmacokia mwena wake. President ndanatigĩra hau, na no araigire macibu na arĩa metagwo cibũ kana nyinya macibu othe nĩ megũgĩkorwo makĩheo mĩcara na mekwambĩrĩrio na mĩcara ya kuma ciringi 30,000 acio nĩ cibũ, nake cibũ nĩ arĩkoragwo akĩamũkĩra kĩmanjĩ gĩtanyihĩire 50,000. No mũng'ethanĩro mwena ũyũ ũngĩ naguo nĩ mararĩ na mũcemanio. Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka mena Rigathi wa Gachagua nĩ maracemanĩtie. Kalonzo akĩaria thutha-inĩ nĩ aroigĩte atĩ gũcemania kwao no kaũndũ ga kũgeria kũgĩa na ũnyitanĩri. Mũbango wa mũng'ethanĩro wa kũrirũkia kana nĩ wa kũrirũkia mũngano wa Azimio. Ira no kũrĩ ũndũ ũngĩ wa bata ũrekĩkĩte wa gũteithia mũng'ethanĩro. Kaũndũ gaka kegiĩ Linda Mwananchi ĩrĩa yaregete kwandĩkithio nĩ registrar wa ciama cia gĩũteti. Kũratuĩka mũthenya wa ira nĩ maranyitĩte ndũmĩrĩri kuma kwa registrar wa ciama cia gĩũteti, na ndũmĩrĩri nĩ atĩ kanga nĩ kaũndũ kangĩhotekeka kana ũyũ nĩ ũndũ ũgwĩcirio kana ũrorwo rĩngĩ. Ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano, koguo ũkorwo gĩtanya maũndũ maingĩ nĩ megũgĩkorwo magĩkĩka ihinda-inĩ oro rĩu.
President William Ruto nĩ kũronekana acoketie mũbango wake wa gũkorwo agĩtwarithia na mbere kambĩini ciake makanitha-inĩ. President ngathĩti ĩno rĩga nĩ acokete kanitha-inĩ na agacoka kanitha-inĩ na njĩra nene. President nĩ akoretwo na mĩcemanio mĩnene kũrĩa State House, na ũndũ-inĩ wa bata nĩ atĩ amwe arĩa president akoretwo agĩta mĩcemanio mĩnene kũrĩa State House nĩ ahunjia, na rĩu ona to ahunjia a makanitha maya manini nĩ akoretwo agĩta ahunjia a makanitha marĩa manene nĩgetha makorwo magĩthiĩ mĩcemanio kũrĩa State House. President William Ruto arahũthĩra madhabahu o ta ũrĩa ekĩte mwaka-inĩ wa 2022. No president aratigĩra hau, nĩ ambĩrĩirie gwĩta ahunjia nĩgetha magĩe mũcemanio nĩgetha ahunjia aya mambĩrĩrie kũmwĩkĩra kambĩini. Arenda ahunjia aya macoke gũtuĩka nĩ mahana tarĩo marĩmwĩkĩra kambĩini, makorwo me mwena wake. Mũthenya wa ũmũthĩ o rĩngĩ president kũratuĩka ena mũcemanio ũngĩ mũnene kũrĩa State House, na nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩcemania na namba nene ya ahunjia. Ũũ nĩguo William Ruto eyakĩte mwaka wa 2022. President William Ruto mwaka wa 2022 athurirwo na njĩra nene nĩ gũkorwo nĩ yũkĩtio nĩ kanitha. Ndatĩraga kanitha-inĩ kwanja ta gĩcigo kĩa Mount Kenya, agĩthiathiaga na kĩondo kĩritũ kĩa mĩhothi. Gũkũ nĩ kũrĩa twaiguaga akĩruta nginya mũhothi wa ciringi mirioni 20 ta mbeca iria ahũthĩte kanitha-inĩ wĩtagwo Jesus Winner, na angĩathire ona nĩ acokaga gũturia maru nĩgetha ahoerwo. Rĩmwe president nĩ arũgamaga akainithia nyĩmbo, akainithia pambio, ainithagia nginya nyĩmbo cia Gĩkũyũ na akĩaria akagweta nginya icibao cia Biblia. Akĩaria ndaragia ũguo, aragia kĩgwetaga icibao cia Biblia. Acirika nao maigwo ũguo makenda kũrũga na igũrũ makoiga mũndũ nĩwe ũyũ nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai, ũyũ nĩwe tũgũkorwo tũkĩiyũkia, na magĩcoka kũmũiyũkia na njĩra nene mũno. Ruto agĩthiĩ kanitha rĩmwe athiaga tene, ona athiaga atongoria a kanitha magĩkinya makamũkora nĩ akinyire mbere yao. Ũguo nĩguo president William Ruto ahotire gũkorwo akĩiyũkio nĩ kanitha na njĩra nene mũno. Raila Odinga kũndũ kũrĩa ahũrirwo mbara nene mũno ahũrirwo kanitha-inĩ, na ta gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya magongona kanitha mambagĩrĩria na mahoya ma kũhoera William Ruto. Raila nake nĩ akoragwo agĩũkĩrĩrwo na agakomithio nĩ kanitha. Raila ona nĩeragwo ti mwendi kanitha, ona rĩmwe nĩ kwĩragwo atĩ Raila ti mũhoi Ngai. Koguo haha harĩ na kĩũndũ kĩa mũndũ ũmwe weragwo nĩ mũhoi Ngai na mũndũ ũmwe waiyũkĩtio nĩ kanitha, ũngĩ akerwo ũyũ nĩ thũ ya kanitha, ũyũ ti mũndũ ũkoragwo akĩhoya Ngai. Koguo gaka nĩko kaũndũ kanĩa William Ruto eyakĩte nako, na hĩndĩ ĩyo William Ruto agagĩthiĩ kanitha-inĩ na ciĩranĩro mũkũiko, athiaga kanitha na ciĩranĩro thaka mũno. Mũbango ũcio nĩguo acoketie. Ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria mũthenya wa Jumatatũ nĩ aracemanĩtie na andũ 5,000 arĩa metagwo Quakers. Quakers nĩ kanitha ũkoragwo na maũndũ matahotaga gũtaũkĩka wega. Nĩo metagwo Religious Society of Friends, nĩo metagwo Friends. Matikoragwo na hunjia a kawaida ta ũrĩa tũkoragwo na hunjia a kawaida makanitha maya mangĩ. Mathiĩ kanitha-inĩ mathiaga handũ magakira nĩgetha atĩ marĩrio nĩ roho, na mũndũ ũrĩa roho ũkũigua atĩ nĩ arĩrio kana ũrĩa roho ekwarĩria, mũndũ ũcio no ambĩrĩrie kwaria, arũgame na ambĩrĩrie kwaria. Koguo ti maita maingĩ makoragwo na pastors, no kũratuĩka nĩ kũrĩ honge ingĩ ikoragwo na pastors. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo na Quakers arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Kũratuĩka kwĩna Quakers makĩria ma 150 gũkũ bũrũri-inĩ. President ona kũrĩ ũguo nĩ oranirwo na kanitha thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Koguo president enda gwĩcokia kanitha-inĩ, nĩ kũrana moranirwo na kanitha thutha wa ithurano. Atongoria kĩhĩria kanitha nĩ moigaga atĩ nĩ kũhenio mahenirio nĩ president William Ruto, na makoiga matingĩcokia kara harĩa marũmĩirwo. Hena bishop ũretwo Jotham Mwangi wa Outreach Gospel Church kũrĩa mwena wa Kiambu, na aroiga atĩ president ona acoke kanitha-inĩ gũtirĩ kĩndũ angĩona matingĩtĩkĩra kũhenio rĩa kerĩ. President we nĩ arĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno erĩire kanitha, erĩire makanitha nginya ministry atĩ kanitha yarĩkorwo na ministry, na ministry ĩno yarĩtwo National Guidance and Christian Affairs, na minister eritwo egũkorwo arĩ pastor meritwo no nginya maheo cabinet, gĩtĩ gĩa cabinet, na pastor ũmwe akorwo akĩamũrwo. Oho pastors nĩ merirwo nomination thĩinĩ wa bunge gũkorwo na nominated MPs pastor, makerwo nĩ mekũheo nominations cia county assemblies, macoke pastor maheo mawĩra thĩinĩ wa parastato, mabarothi mamwe makorwo me pastor, makerwo nĩ mekũheo mawĩra ma bodi, makerwo nĩ mekũheo mawĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ cia gĩthirikari na mawĩra mangĩ ma ngathĩ cia igũrũ cia gĩthirikari. Kanitha no yeritwo atĩ ndĩgakorwo ĩkĩũrio maũndũ ma magoti nĩ mũndũ, meritwo ũhoro wa mĩkana ĩrĩa ĩtagwo ya regulation, maũndũ macio makerwo nĩ meherio, meritwo matikorio nĩ ũndũ wa inegene rĩa inanda na ikero. Ona hĩndĩ ĩrĩa mangĩhũra inanda na ikero meritwo gũtirĩ mũndũ ũkamoria kĩũria, ona mathiĩ crusade mahaũre inanda ciao ciothe. Makerwo matikorio kũheana ibandĩko kana hihi ona gũcuria ibandĩko cia makanitha, ibaũ icio itikarĩhwo kana itikarĩhio. No meritwo atĩ kĩndũ gĩothe gĩa kanitha makĩrehe kuma nja wa bũrũri wa Kenya, nĩ meritwo kĩndũ kĩu
riu gutire igoti makarihira no gwikorwo hahe pastors amwe mambiririe gwiciria uria mangrehe ngari matuite ni cia kanitha na meritwo dota icio makirehe gutire igoti makariha kanitha no merirwo sako na makerwo ati pastors mahara marithia thiini wa sako yo makoya mbeca na meritwo mbeca ikoheanwo ni thirikari no president athurwo maundu macio mothe ni magire nduike gutire pastor gutire ministry no ya gutongorio ni pastor no president ni arageria gucokia kanitha-ini na agacoka na ciraniro ingi njeru na agacoka na mihothi minene ta kanitha uyu wa Quakers muthenya wa Jumatatu maheirwo ciringi milioni 50 million macio mothe ni maundu me ngatheti-ini ya The Standard gatheti ya Daily Nation. Mubango wa Uhuru Kenyatta wa kurirukia muungano witagwo wa Azimio mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 riu ni mubango uronekana utungitio uregani no gatungio mbukirira andu amwe thina wa mung'ethaniro makiuga Uhuru ni kwenda arenda kumabanga na njira ya wara riu ni kuratuika ati kiama kia DCP na mwahure witagwo wa Linda Mwananchi ona matibangite gukorwo makiingira thina wa Azimio kana matina mubango tocio kwa ihinda riri oho atongoria amwe ya kiama kia Uhuru Kenyatta kiama kia Jubilee ona matirenda kuigwa uhoro wa Azimio na ni maroiga ati uyu ni mubango wa Uhuru wa kwambateria Kalonzo Musyoka Martha Karua nake wa kiama kia PLP ni aroiga ati kwina njama ya guthararia riboti ira thondeketwo ni kamiti ya giutaramu ino ni kamiti ira ratongoragio ni Kipruto Arap Kirwa riboti no roigite muungano wa Azimio ucenjio ritwa na haha no manageragia gutariria formula ya guthathaura na guthura aria mangicoka gutuika ni warirukia a federa ya mwena wa mung'ethaniro kiria kirete ngucanio ni watho wa Azimio uria ugaga ati mutongoria wa mung'ethaniro automatically kana imwe kwa imwe uyu ni uricoka gutuika murirukia wa federa ya mung'ethaniro yao president Uhuru Kenyatta ririkana kuri February mwaka wa 20 kido February kucia ni mwaka uyu ni amurire Kalonzo Musyoka gutongoria muungano yo wa Azimio na nikio kwina bara nikio kwina ngucanio muthenya wa ira Gachagua na Eugene ni maracemanitie na Kalonzo Musyoka na Ndeto igati maracemanitie gukorwo makiaria uhoro wa nyamukano ethiite na mbere na kwiruga na maundu ma hutataniro maria maronekana marathie na mbere na kuhereria thina wa mung'ethaniro Jeremiah Kioni ni ungi urafinga mubango uyu wa Uhuru na koiga ni guthikiririo marathikiririo na Kioni ona agakinya handu akoria Azimio eno ni yake Kioni aroiga ati hena ihenya rihorerwo ne karia kurirukia Azimio ritaramenyekaniria naku o riria mundu ta Kalonzo Musyoka mbere igaga Azimio ifati gukorwo gikunjwo na Kioni aroiga ona uria aiketio nja ati maya ni maundu mararuo na njira ya wara ngirikia na maria me ngatheti rucini ruru indo cia gavana wa tene wa Murang'a ni thibitari na mucie wake wi kure mwena wa Karen etagwo Mwangi wa Iria ngatheti no raiga indo ciake ni gukorwo ikihururwo ngengere ni undu wa kwaga kuriha mathiri matoikaine ni mabesha cigana ino no thitiere o ingi kuri Mwangi wa Iria tondu ari na thitango ikoragwo imung'etheire thitango cia ngukumio ya ciringi milioni 542.6 uyu ni mundu ng'etheirwo nginya ni maundu macio ma thitango cia ngukumio thibitari ndagweta ye Murang'a mucie wi kure mwena wa Karen wa Iria ririkane ni erega kuheo wira ni President William Ruto ni atwirwo chairman wa ruhonge rwetagwo niguo kuri ogeretagwo Public Procurement Regulatory Board macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru na o ringi